Ndĩrakwĩyũragia mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya handũ harĩkũ? Handũ hau. Nĩ tũgĩaga na kanya kau ithuĩ ga gũtuagĩra andũ arĩa angĩ cira. Nĩ tũgĩaga na kaũndũ kau ga kuonaga andũ arĩa angĩ ta matagĩrĩire. Na nĩ tuonaga ona mũnene ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria na ũcio. Ũcio na tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria nake. Mũnene ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩcemanagia na mũndũ ũhana ũguo. Mũnene ona matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩnyuanĩra nginya cai na mũndũ ta ũcio. Atĩ nĩ ara host ire anga ũcio atakĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩmũ host. Maũndũ macio mothe twĩkaga kũringana na ũrĩa ithuĩ tuonaga na meciria maitũ na muonere witũ wa maũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, tũkoragwo tũkĩhĩtia na tũkoragwo tũgĩka maũndũ matagĩrĩire tondũ we Ngai ndaroraga na ndateagĩra andũ maũthĩ. Ũngĩrora ũhoro wa tũgĩthoma thĩinĩ wa Luka 19, Luka 19, harĩ ũhoro mwega mũno makĩria wĩgiĩ mũndũ wĩtagwo Zakayo. Luka 19 ũngĩthoma kuma harĩa wa mbere, harĩa mbere yaragia ũhoro wa Jesu na Zakayo. Ĩkaria hĩndĩ ĩrĩa Jesu atonyaga kũrĩa Jeriko, akĩhĩtũkĩra kũu, nĩ kwarĩ na mũnene ũmwe warĩ mwetia wa mbeca cia igoti wetagwo Zakayo. Na mũndũ ũcio gũtuĩkaga arĩ mũtongu mũno. Na mũndũ ũcio na thengia ũguo rĩ, arĩ mũkuhĩ ũũ atĩ ndangĩahotire nginya kuona Jesu. Na nĩ tondũ ũguo ndaiguaga tondũ Jesu nĩ ahĩtũkĩra kũu Jeriko rĩ, no ta ũrĩa ũkĩiguaga ũngĩkĩigua he mũndũ ũrakĩhĩtũka to nginya nawe ũgĩcomoke nĩgetha ũkĩmuone. No akĩona rĩu tondũ wa ũkuhĩ wake rĩ, ndangĩahotire gũikara akere kũrĩa kĩrĩndĩ-inĩ kĩrĩa kĩarigicĩirie Jesu, ũguo akĩhamba mũtĩ igũrũ wa mũkũyũ nĩgetha ahote gũkorwo akĩona Jesu. Na rĩrĩa Jesu akinyire rungu rwa mũtĩ ũcio rĩ, akĩrora igũrũ. Hau nĩho onire Zakayo na akĩmwĩra, Zakayo, harũrũka na ihenya, nĩamu ũmũthĩ no nginya thiĩ gwaku. Nake Zakayo agĩkĩharũrũka. Imagine mũndũ ũtegwĩciragia harĩ handũ angĩonekana. Ndũngĩ, hatirĩ handũ mũndũ ũngĩeciririe atĩ Zakayo kũrĩa igũrũ na Jesu, na rĩu e rungu rwa mũtĩ nĩ kũhĩtũka arahĩtũka, ndangĩakinyire handũ ecirie atĩ mũndũ ũcio he mũndũ ũngĩkorwo arĩ igũrũ. Na to ũguo tu, ona angĩakĩmuonire na ahĩtũke, gĩkorwo nĩ werĩ, ona nĩ makorwo mĩtĩ igũrũ na mahĩtia aya thĩinĩ wa magongona maya manene na mationekaga. Ũguo nĩguo Zakayo nake ahanaga. No nĩ atĩrĩrĩ, harĩ na ũndũ wa mwanya wahanĩkire, tondũ Jesu arora mũtĩ igũrũ akĩmwĩra aharũrũke, nake akĩmwĩra to kũharũrũka, rĩu tiga atĩ kũharũrũka atĩ ũke ũngeithie kana kĩ. Akĩrũgama na igũrũ, nao andũ arĩa monire ũhoro ũcio, ĩĩ nĩ mambĩrĩirie makĩng'ong'ora, makĩĩrana atĩrĩ, ĩi, mũndũ ũyũ angĩhota atĩa gũthiĩ kwa mũndũ ũyũ? Mũndũ ũyũ mwĩhia rĩ, angĩhota atĩa gũthiĩ gwake? Nĩguo mũndũ arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ amahinyĩrĩirie na njĩra nene mũno makĩria. Mũndi wa, na noguo gũthiaga na mbere. Mũndũ wothe mwĩtia wa mbeca cia igoti, handũ hothe akoragwo onekaga hĩndĩ ciothe ndakoragwo na thayũ ona hanini harĩa arathiĩ tondũ mũndũ onaga mũndũ arĩ o mbeca oka gũgwĩtia, na waririkana rĩngĩ ũrĩa akũhinyĩrĩirie ũkaiguaga ũru. Ũguo naguo andũ aya rĩ, no makinyĩte handũ magakĩiguaga ũru nĩ ũndũ wa Zakayo. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu amuona, amwĩra ũmũthĩ ndĩrathiĩ gwaku mũciĩ. Nake Zakayo akĩrũgama na igũrũ akĩra Mwathani atĩrĩ, Mwathani, ũndũ ũcio nĩ wamũhutia mũno tondũ nake ndakinyĩte handũ ageciria atĩ no onekane, no onekane na njĩra ĩhana ũguo. Nĩ ngũheana na nĩ ngũhe athĩni nuthu ya indo ciakwa ciothe. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ndanatunya kĩndũ, nĩ ngũmũrĩha maita merĩ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ciugo iria cia bata mũno, ũmũthĩ ũhonokio nĩ ũkanĩte, kana ũhonokio nĩ ũkĩte mũciĩ ũyũ, nĩ ũndũ onake mũndũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Ibrahimu. Nĩ ũndũ rĩ, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia andũ arĩa morĩte. Icio nĩ ciugo cia bata mũno makĩria, na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona ũndũ wa mwanya mũno. Ĩkorwo Jesu nĩ ahĩtũkire, korwo Jesu nĩ okire na akĩhĩtũka na ndone Zakayo, kana ndamuona na ndatindanĩre, Zakayo ndangĩagĩire na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũhoro wa kũgĩa na mĩrirwa ya kuga ona indo iria ciothe ndĩ nacio, ona indo iria ciothe ndunyĩte mũndũ, ngũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ũnjĩre rĩu rĩ, kũngĩathire atĩa? Kũngĩathire na mbere, mũtũrĩre ũngĩathire na mbere wa andũ acio wa gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. No nĩ tondũ tu wa kĩndũ kĩmwe, kwĩnyihia kwa Jesu. Ũrĩa enyihirie na agĩtĩkĩra arĩanĩre na mũndũ ũyũ wonekaga e mwĩhia. Ũrĩa enyihirie na agĩtĩkĩra tu gũkorwo na mũndũ ũyũ ũronekana ta atarĩ kĩene, nĩguo kwagarũrire nginya mũndũ ũyũ warĩ mwĩhia akĩgarũrũka. Nginya mũndũ ũyũ warĩ mũtunyani akĩgarũrũka. Nĩ maita maigana ithuĩ twĩkĩaga na ũhoro ũcio wa gũtuĩra andũ, no kauga we rĩ, ona ndũngĩingĩra handũ haingĩrĩtwo nĩ ng'ania, ona ndũngĩthiĩ handũ hena mũcemanio wĩna ng'ania tondũ nĩ mwĩhia kũringana na ũtuĩra ũrĩa ũmũtuagĩra. Nĩ maita maigana Ũgĩaga na ũhoro wa kuga ona ndũngĩgeithia ng'ania tondũ nĩ ũmuonaga ahana ũũ no na atariĩ ũũ, ũkamũtuĩra cira. Ĩ hihi no ũkorwo hihi ngeithi ciaku no itũme mũndũ ũcio eririkane mehia marĩa aneka, maũndũ marĩa anagwĩka moru, erire nĩ tondũ wamo na akũrekere, kana no ũgĩe na ũhoro ũcio mũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũrekanĩra, na hihi kũngĩkinya harĩ kĩndũ agũtunyire akũhe kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa kuga ithuĩ ringĩrĩria mũno mũndũ aregire na mbeca ciakwa, ona ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgeithania nake tondũ nĩ aregaga kũndĩha mbeca ciakwa. Ĩ hihi ũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũrekera, ũmũgeithie, mwaranĩrie, bas mũndũ ũcio wahana ta wamwĩkĩra ikara mũtwe. Agĩe na ũhoro ũcio wa gwĩthugunda eyũrie atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ anjĩke ũguo? Ndimwĩkĩte ũrĩa ndĩmwĩkĩte ũru rĩ, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ ndanagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩrĩhĩria, agĩa na ũhoro ũcio wa gwĩciria wega wakwa? Niĩ na niĩ nguoya mweke ũcio tondũ ndikwenda kũmũrakaria rĩngĩ na ndingĩenda kũmũrakaria, ndingĩenda gũturia ngoro yake rĩngĩ, njoe mweke ũcio nĩgetha ndĩmũcokerie kĩrĩa kĩ gĩake na nĩgetha tũtũre na thayũ. Nĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa gũtuĩra andũ cira tondũ nĩ twamona na twaikara nao tũkamatuagĩra cira. Handũ ha kũnyita mũndũ guoko ũmwambararie, handũ harĩa ũngĩoya mũndũ ũmũige handũ. Ithuĩ tũtiendaga gũtuĩka lifters, tũtiendaga gũtuĩka andũ a kuoya na andũ arĩa angĩ, tũtiendaga gũtuĩka andũ a kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ithuĩ tũrenda gũkorwo tũkĩenda gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira. Tũrenda gũtuĩra andũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũmonaga na kũringana na ũrĩa tũmeciragia. Tũkaga nginya kũrĩanĩra nao, tũkaga gũthiĩ atĩ mũndũ nĩ egũkinya handũ akauga na ndangĩthiĩ kĩama nĩ ũndũ wa nyina wa ng'ania, tondũ nyina wa ng'ania nĩ araiguire akĩaria ndeto ciake. You know, waga gũthiĩ nĩ tondũ wake ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo gũthiĩ gwaku rĩ nĩ kũngĩacenjia, nĩ kũngĩacenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, nĩ kũngĩacenjia ũrĩa aikaraga, nĩ kũngĩacenjia na njĩra ya ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ya mwĩcirĩrie ona wake ũrĩa hihi agĩciragia maũndũ na ũrĩa eciragia andũ arĩa angĩ. Ngai arotũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgũa thĩ biũ, ũrĩa Jesu agũire thĩ akiuga nĩ onakorwo mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia gwake nĩkuo ndĩrathiĩ. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwatũmire kũgĩe na ũhonokanio mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa mũciĩ wa Zakayo. Ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ kwĩnyihia gwaku kwahota gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ, kwĩnyihia gwaku kwahota gũcenjia mwĩcirĩrie wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Reke tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩciranagia wega, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩnyihanĩria, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga gũtuagĩra andũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũmoĩ namo. Tũkaga gũtuagĩra andũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũĩ harĩa makinyĩte. He mũndũ ũtaragĩra mũndũ akauga ũcio ndangĩndongoria ndarĩ gĩthomo, ndiũĩ handũ ingĩenda gũtuĩka njigue atĩ nĩwe ũratongoria hana, tondũ ndarĩ gĩthomo athomire, ndarĩ ũndũ angĩnjĩra, nĩ drop out. You know, mathĩna maũndũ macio mothe nĩ makoragwo marĩ kuo, nĩ class eight drop out, ndingĩenda kũmũigua maũndũ macio mothe. Korwo wagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia, tondũ ũrĩa wambararanagia no nĩ Ngai, ũcio nĩwe ũtũmĩte mũndũ ũcio akinye hau, nĩwe ũmũigĩte hau, we wĩnyihie, nĩgetha nake ũcio rĩ akuoe guoko na akũnyite guoko, nĩgetha nawe ũrekerwo mehia maku, na kumanagia na hau mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Tunyitanĩre na Mrs Wangari Ng'ang'a, rwĩmbo rwĩtagwo Njohera Mehia. Thaa ici itigarĩtie ndagĩka ithano tu.